Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia akĩenderio mũgũnda nĩ cousin yake. Nĩ Jeremia 32. Akiuga kũndũ gũkũ nĩ kũrĩgũragwo mĩgũnda, na to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ. Mĩthabibũ ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma gĩthaka ma kũndũ guothe. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia o ploti nĩ 190,000. Arĩa megũka mbere andũ atano tũkũmahe na 150,000 offer. Arĩa twĩ nao gũkũ ũmũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka ĩka, nowe tũrakwenderia na plot ya 50 by 100 190, no arĩa megũka mbere nĩ 150,000. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wambui. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Mathayo 10 mũraini wa 8 ĩkuga atĩrĩrĩ, honagiai andũ arĩa arwaru na mũriũkagie arĩa akuũ na mũtũmage arĩa marĩ na mangũ mathere na mũingatage ndaimono ciume andũ. Mũhetwo oro tũhũ, heanagai oro tũhũ. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church ũragwĩtĩra mahoya ma o mweri tarĩki 6 mweri wa 6 mwaka ũyũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wewe Ngai, wewe Ngai ũtacenjagia, wewe Ngai ũtagarũrũkaga, wewe Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wewe Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Mahoya maya magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, kũrĩa theme ĩgakorwo arĩ ũhonio. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, tũkĩaria kuohorwo gwa athuri aya, tũkĩaria kũhona gwa athuri aya, tũkĩaria kuohorwo gwa atumia aya, tũkĩaria kũhona gwa atumia aya. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga kũhoera arĩa magũmĩirwo nĩ ndwari. Ndagũthaitha nĩ tondũ wa mĩtũnda, nĩ tondũ wa nguraro, nĩ tondũ wa thũmbĩ ya mĩigua, ririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ndaria kũhona, ndaregana na mũrimũ wa HIV, ndaregana na mũrimũ wa diabetes, ndaregana na mũrimũ wa cancer, ndaruta arĩa marĩ ICU thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri ma na nja, ndamaruta mĩhũmũ-inĩ ĩno, ndatũma araika Ngai magathũranie baibũ ici, ndamathereria rĩera rĩaku, ndamathereria ũtorania waku, ndamathereria hinya waku. Kũhonia arĩa metĩkĩtie na mana roho. Ndohora andũ aya, ndohora andũ aya mĩrimũ-inĩ ya thoni, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora, nĩ ndamohora, ndoiga nĩohore. Na mũno makĩria gũkũma mĩrimũ ya mĩmitũko ĩrĩa ĩrehagwo nĩ shaitani. Ndaregana na mĩrimũ yothe ya kuma kusimu, ndoigĩrĩria mĩrimũ yothe ya ũgũrũki, mĩrimũ yothe ĩrehetwo nĩ mũcukani, twamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩrai hinya mwerũ mĩĩrĩ-inĩ yanyu. Ndathĩrĩria mĩĩrĩ mĩerũ, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya gatũrũme, na ndetĩkia mũrĩ ahonie, ndetĩkia mũrĩ ohore, ndetĩkia mũrĩ ohore, ndetĩkia mũrĩ ahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho Bishop John Githiri. Atũtongoria na njĩra ya gũtũgaĩra kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Ikũmbĩ rĩaku gũtirĩ hĩndĩ rĩkaga kĩndũ. Moko maku nĩmo maingĩragia ikũmbĩ, gũtirĩ hĩndĩ makaga kũingĩria kĩndũ. Wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, maũndũ-inĩ maku, maya moko magethaga magaikia ikũmbĩ. Kĩrĩa marĩikagia ikũmbĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩkabutha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbura ĩrĩa ĩkũmurĩra nĩ mbura ya kĩrathimo gĩtegũthira. Mũrogĩa na mbura ya mbeca, mũrogĩa na mbura ya kĩrathimo kĩrĩa kĩrekereirio nĩ Ngai gĩtegũthira, na tiga ũguo gĩtekũrengwo igoti. Ugai ameni. Nĩ tarĩki 6 mweri wa 6 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo Athi River, na ĩno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi, na kuma haha ndaraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma ndaraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150, na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩguo ũyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara, thitima ĩ haha, faiba ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya, ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa Mũrata wa Ngai Limited. Kwa ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Membri, Theophilus Plaza, Mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩrie na Salome. Karibuni sana. Asante. Ũyũ nĩwe Salome, ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Na taitũ nĩcio irĩkũ? Karibuni. Karibuni sana gũkũ kwa Mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante sana. Ĩno nĩ ya Wallis Muigai, wĩgwatĩre taitũ. Thank you so much. Nĩtwakena tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thank you mũno. Ngai amũrathime. Amen. Ĩno nĩ ya Joel Karanja, nĩwe ũyũ. Thank you mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard, nĩwe ũyũ. Yeah, thank you. Thank you mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona, wĩgwatĩre taitũ. Asante. Thank you mũno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra taitũ. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa Mũrata wa Ngai Limited. O ta ũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190,000 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thank you, thank you. Nĩ thengiũ mũno bwana wa Njohi, Ngai akũrathime na gwĩke wega na Ngai akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai ũrĩa Ngai witũ atũhete. Nĩ twacokia ngatho bwana wa Njohi nĩ tondũ wa gũtwara Shain gatarũ-inĩ gaka ka wĩtĩkio, gatarũ-inĩ gaka ka mwathani gegwĩtwo Jambo Radio, nĩgetha tũhote kwaria ũhoro wa ũtugi wa Ngai na ũhoro wa ũnene wa Ngai tabarĩra-inĩ ya rũgendo rũrũ rwa atũmwo, kũnyamarĩka kũrĩa manyamarĩkire, gũthĩnĩka kũrĩa mathĩnĩkire, na tũmaigue na tũmataũkwo na ithuĩ twĩrute nao. Nawe wĩ kũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ wa Amerika, bũrũri-inĩ wa Spain, arĩa othe marĩ Gulf, arĩa othe marĩ mabũrũri mothe ma na nja, Ngai witũ amũrathime, na ndĩmwĩraga mũkorwo mũkĩmenya kũu nĩ gũtũmwo mũtũmĩtwo, na mũrĩ atũmwo a mwathani mũrũgamĩrĩre kĩgongona kĩrĩa gĩtheru gĩa thakame ya gatũrũme. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, na nĩngenagĩra Jesu Kristo mũno nĩ tondũ wa kũhonokia ona gũthura na kũnyamũra, ngĩmenyaga thĩ ĩno ndĩkuo gwa kahinda kanini, no hinya na ũtugi wa Ngai witũ nĩ ũkoretwo ũrĩ igũrũ rĩakwa, na Ngai agũkorwo ngitĩrĩte na ahotanĩire maũndũ-inĩ mothe. Tũramemerekia ĩmwe kwa ĩmwe mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network, tũhetwo kanya na kamweke nĩ management ya Jambo Radio, na magatwĩtĩkĩria na ithuĩ tũkanyiha mũno na tũgathĩka mũno nĩ tondũ mahete kĩgongona gĩa Theophilus Church, makahe kĩgongona gĩa Theophilus TV, o ũndũ ũmwe makahe kĩgongona gĩa YouTube channel yakwa na kĩgongona kĩa Mũrata wa Ngai TV ĩrĩa ĩranyitĩkana rĩu na njĩra ya wariĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na ĩrĩa ĩranyitĩkana kũndũ kũingĩ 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 mĩtambo-inĩ ya Signet na Pang. Ngai witũ aromũrathima mũno na Ngai witũ aromwĩka wega andũ a Jambo Radio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mĩtambo yanyu, mũkareka tũmemerekie kiugo kĩa Ngai tũnyitithanĩtie mĩtambo ĩno, na Ngai agatũhe kanya kau na ithuĩ tũkehokeka na nĩ tũgũtũra twĩhokekete. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na rũgendo rwitũ rwa atũmwo, na tũkinyĩte thĩinĩ wa 1 Peter chapter 2 verse 18 nĩho tũkinyĩte. Na 1 Peter nĩ ta gũcoka twacokire na thutha hanini ndagũtarĩirie, he handũ hahĩngĩcanire ithamĩro-inĩ, meciria rĩngĩ onamo magathama, ngoro ĩgathama, ũgĩgatuĩka settled nginya hau tũkinyĩte, na no ũrathigithwo mwena wa mũhuro, mwena wa na kĩanda, no ũgetĩkĩra gũthigithĩka nĩgetha ũrũgamio nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, rĩu tũgakorwo nĩ twacoka na thutha hanini, na tondũ tũrĩ o kiugo-inĩ kĩa Ngai mũtikamake na mũtikorwo nĩ hinya, no tũgũthiĩ na mbere na nĩ tũgũthoma. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Petro wa mbere, chapter 2 verse 18. Nĩ thengiũ wĩ ũheanaga thayũ na wĩ ũheanaga gĩkeno, nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ wĩ ũheanaga ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩwe wamũraga mahinda ona mathaa, na nĩkĩo mũthamaki Kũherethu aroigire o ũndũ nĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩngĩ watwamũrĩra na watwĩtĩkĩria Mwathani gũkorwo twĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, watwĩhokera gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ waku na tũrĩ ũtugi-inĩ waku. Nĩ thengio Mwathani nĩ gũtwĩtĩkĩria tũgwĩte Ngai witũ. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha nĩ gũtwĩtĩkĩria ũkorwo wĩ Ngai witũ na ũtwarane hamwe na ithuĩ. Nĩ ũtũgitĩrĩte Mwathani, nĩ ũgitĩrĩte athuri aya marĩ mabũrũri ma na nja, ona atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ ũgitĩrĩte arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ, bũrũri twendete mũno, athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ũtũgitĩrĩte twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no ũndũ wa gũtwenda. Ũgatũtigithũkania na ũru wothe wa ndamathia na ũgatũtigithũkania na mbara ciothe cia mũcukani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi mũnene. Nĩ twacokia ngatho tũrĩ thĩinĩ wa wabici-inĩ iria ũtũhete, kĩgongona kĩrĩa ũtũhete kĩa Mũrata wa Ngai TV ona Theophilus TV. Gũkũ nĩkuo tũramemerekeria ũhoro waku Mwathani, tũhetwo kanya na kamweke nĩ mĩtambo ya Jambo Radio. Ĩtĩkĩra Ngai wakwa Mwathani wakwa gũkorwo wĩ Ngai witũ na wĩtĩkĩre gũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ndanengera na arĩa othe maranjĩrorera na arĩa othe marathikĩrĩria Jehova moko-inĩ maku. Tũhe ũtaũku wa kiugo gĩaku, ti kũmenya tũmenyete mũno ũhoro wa kiugo gĩaku atĩ nĩkĩo tũhetwo kanya gaka na kamweke gaka, no tha ũtũiguĩrĩire. Jehova Jire ũrotĩo na ũrokumio. Kũrĩa wetwo Jire nĩ kũrĩa gũtarĩ njĩra, nĩ kũgĩaga njĩra ya ũhotani na gũkagĩa na njĩra ya gĩtwari ĩrĩa yonirwo nĩ ndungata yaku Isaia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, mũrĩithi mwega, mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Tũkĩambĩrĩria rũgendo rwa tũmwo mũthenya wa ũmũthĩ, ambanĩrĩria na ithuĩ, twarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ. Ngai tũhe roho wa ũmenyo na ũtaũku. Roho wa Ngai ĩtĩkĩra gũtũthomithia na gũtũruta arĩ we. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Thank you, thank you, thank you. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ a ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani, andũ arĩa Ngai athurĩte na andũ arĩa Ngai endete na andũ arĩa Ngai amũrĩte. Na nĩ wega nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũkwĩrĩra he kĩndũ wĩhokeirwo nĩ Ngai kĩa goro mũno na nĩkĩo muoyo. Ringithania muoyo ũcio waku ũrĩ thĩinĩ waguo na muoyo wa mũndũ ũrĩa ũranyamarĩka arĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, na ruo rwa mũndũ ũranyamarĩka arĩ macini-inĩ, wone nĩ ũhetwo kĩheo kĩa goro mũno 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 gĩtangĩhota kũrĩhĩka kĩa muoyo. Ngai witũ arogũteithia wĩ mũtũmwo wa Mwathani, tũrĩ rũgendo-inĩ rwa tũmwo twambe twĩtĩkanĩrie na tuge nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhe muoyo, nĩ gũtũhe mĩhũmũ ĩno. Mũthuri ũyũ ndũhetwo mĩhũmũ ĩyo nĩgetha wonanie hinya wa ũthuri waku. Ndũhetwo mĩhũmũ ĩyo mũtumia ũyũ nĩgetha wonanie hinya wa ũtumia waku, no ũhetwo nĩgetha ũgocithie Ngai ũrĩa we na wambararithie Ngai ũrĩa we, nĩ tondũ ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra mũno na hinya wa Ngai witũ ũronekana. Ũguo twambe tuge nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe muoyo na gũtũhe mĩhũmũ. Nĩ kũrĩ andũ muoyo ũcio ũrahihia kana rĩera rĩu ũrahihia nĩ kũrĩhĩra mararĩhĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩ mararĩha goro mũno, na ũririkane nĩ rĩera artificial. We ũrahihia rĩera rĩrĩa original rĩtarĩ rĩa mbeca na mwene rĩo ndarakũrĩhia, na no mwĩtĩo wa kwaga gũikara Ngai-inĩ na kũrega gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Menya rĩera rĩrĩa ũrahunjia nĩ original, nĩ kũrĩ andũ mararĩha rĩera rĩtarĩ original na rĩkamasupport mũno andũ ao makĩrora hihi kana no matũre muoyo. Ũguo twĩna ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho andũ a mĩtambo ya Jambo Radio na thĩinĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa channel yakwa ya YouTube, twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio tondũ tũrahihia rĩera original rĩrĩa tũhetwo nĩ ithe wa muoyo na ithe wa rĩera Ngai witũ Mũthamaki wa thamaki, mũnene wa nene. Nĩ tũkoretwo tũnyitanĩire na inyuĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, ona gũtuĩka nĩ tũthomete wega na nĩ tũcokete na thutha hanini, no Ngai witũ ena gĩtũmi kĩa maũndũ mothe. Rĩu nĩ ngwendaga kwaria ũhoro wa ndungata harĩa tũkinyĩte thĩinĩ wa 1 Peter chapter 2 verse 18. Namba cia gũtara haha kĩanda nĩ 1380, kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩnene gĩa Gĩkũyũ, no gĩa Gĩthũngũ ndiũĩ wĩna version ĩrĩkũ na ndiũĩ namba icio. Ũguo niĩ ndaria ũhoro wa kĩrĩkanĩro gĩa Gĩkũyũ, ndũkarore gĩaku wone gĩtirĩ.